Mwaka muhituku kaunti-ini ya Kiambu ni kumirite murimu wa kuguruka kwa ngui, undu uria watumire kwambiririo kambeni ya njanjo ya ngui na nyau niguo kugiririria murimu uyu. Thina uyu maita maingi urehagwo ni ngui iria ciururaga, na niguo kugiririria na kuhurana na murimu uyu, gikundi kimwe ni kiyumiritie kuhurana na kugiririria murimu ucio na njira ya kuhakura na kuheana njanjo kuri ngui iria ciururaga, ita njira ya kugiria ngui ici guciarana handu ha guciuraga. Kuringana na amwe a marigitari a ngui aria maratabania mihang'o ino, murimu uyu wanyita ngui no icungiririe ngui kuruma andu ona mahiu, undu uria ukoragwo ari thina munene kuhonwo, na kwa uguo makoria muingi guthecithia mahiu mao. Tunafanya upasuaji, tunatoa ovaries ndio iache kuzaa, na tena iache kuwa na hizo hormones zenye zinafanya azae. Kwa hiyo tukifanya hivyo ni permanent, hii umbwa hata kuwa anazaa. Oho ni maugite hari kuhukia ngui ici no muhaka kugie na mitaratara mikinyaniru ya gutegeko niguo ngui ici ciage irio na cikinderie micii-ini kuria cigitwo. Tunawahamasisha watupe takataka vizuri. Wakitupa takataka vizuri, hawa umbwa hawatapata chakula. Murimu uyu nyitaga ngui, nyau oro undu umwe na ng'ombe kuringana na marigitari aya, na ni wega thirikari gukorwo igiteithiriria andu kuhe mahiu mao njanjo. Muingi wa Kiambu ni utugiritie ikinya riri ria kuhe ngui njanjo. Hii ugonjwa ikitoka kwa wanyama inakuja kwa binadamu kwa kupitia kuumwa na umbwa ama kuumwa na paka. Kuna wanyama wengine pia kama ng'ombe, mbuzi, punda, farasi sana pia zinashikwa na hii ugonjwa. Kwa hiyo tunahimiza kila mtu kama ako na umbwa ama kama ako na mnyama yenye anaweza kushika hii ugonjwa hakikishe imechanjwa. Muingi ni uritie thirikari kugathika mitaratara mikinyaniru ya uria njanjo icire kinyagira andu, kuona ti Akenya othe mari na uhoti wa gutwara nyamu ciao ikaheo njanjo. Twanagere kuisekinya fururu uciana na karema nikiona andu ameguku mateithĩrĩrie gũcigaciarana rĩngĩ. Thirikari nĩ yagĩrĩire kũingĩrĩra tondũ nĩ harĩ andũ matarĩ na ũhoti, nĩ yagĩrĩire gũkoragwo ĩgĩteithia arĩa matarĩ na ũhoti. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.